Marahanĩka thĩinĩ wa county matingĩhanĩka hatarĩ na kĩgĩna. Na nĩ ndĩrona county government mũhetwo bilioni makĩria ma 300 ma 85. Reke twanjĩrĩrie na kĩgĩna nĩ kĩmũkinyĩire na kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa matũra maitũ? Bwana Njenga, ũhoro wa kĩgĩna thĩinĩ wa counties, mwĩkĩri wa kĩratũ nĩwe ũmenya harĩa kĩmũhihinyaga. Na mahinda mau ngoretwo ndĩ gavana, na no tũrakĩiguaga na hau mbere tũtanakĩingĩra wabici icio, nĩ ũkoretwo na ihinda iritũ mũno harĩ magavana, tondũ rĩrĩa katiba ĩno itũ yathondekirwo, he mawĩra marĩa maheirwo county, mawĩra ta ma health, mawĩra ta ma ngirigaca, mawĩra ta ma tourism na mawĩra mangĩ maingĩ mũno. In fact, nĩ maũndũ 14 marĩa manengerirwo counties. No ndikĩũĩ kana hihi nĩ thirikari nene gũkorwo ĩtarĩ na mbia kana nĩ atĩa, tondũ akorwo harĩ ũndũ tũtũraga tũragia, tugaga atĩ ũndũ watwarwo county ũrũmĩrĩrwo nĩ mbeca. No thirikari nene nĩ kuona haraka mũno kuga kĩwĩra fulani nĩ kĩnengerwo, tau nĩ maraneanire libraries na no mathiaga na mbere na kũneana mawĩra, no kĩgĩna gũka ũkoragwo arĩ thĩna mũno. Ta rĩu mwaka ũyũ, bwana Njenga, na nĩ mũkĩũĩ wega, ithuĩ twaikara thĩ ta Council of Governors, nĩ tũrĩtio tũheo birioni 425. Tweka mathabu o nĩ tuonaga ona itingĩigana, no nĩ tuonaga hau nĩ hega. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũrĩ andũ aya metagwo Commission of Revenue Allocation, arĩa rĩu mahetwo hinya nĩ katiba ya kũrora wega matũmĩro na maũndũ marĩa mothe marendekana gwĩkĩka kaunti-inĩ, mathibitarĩ, mabarabara, kĩ maĩ, tondũ maũndũ mau nĩmo major harĩ thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa matũra, na mothe manengeretwo kaunti. Makiuga tũheo birioni 407. Tũgĩkiuga ithuĩ nĩ wega ĩ, nĩ mwakiuga icio ĩ, ona ithuĩ tũgũkorwo tũkwendaga kĩ 425. No tũgĩcoka kũrora iria twaheirwo nĩ 385. Ũguo nĩ kuga rĩu nĩ ciumire kũrĩa ithuĩ tũkuonaga mũbango rĩ, cioka nginya gwa Commission of Revenue Allocation, icio nacio nĩ ciaregwo ciaikũrũka. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ gũtũma twanjie kwa adjust maũndũ maingĩ. Ũrĩa tũrabangĩte kũheana maĩ tũtingĩkinyia harĩa hagĩrĩire, ũrĩa tũrabangĩte gwaka bara tũtingĩkinyia hau, ũrĩa twagĩrĩirwo kwaramia ngirigaca, kũgũrĩra andũ mbegũ na kũrehe ũrĩmi ũyũ mwerũ, ũgakorwo nĩ tũraremwo tondũ mbeca icio nĩ cia hinya. Rĩu gũgĩkĩra cumbĩ kĩronda nĩ atĩ ona icio 385 itiroka ũrĩa katiba yugĩte, tondũ katiba yugĩte o mweri wathira tukaneo kĩgĩna kĩa mweri ũcio. O mweri wathira tukagĩna tukaneo kĩgĩna. Rĩu ithuĩ nĩ twathondekire finance bill citũ, na finance bill nĩ kiugaga mbeca iria ũkuona na iria iragĩũka kuma national government, na ũgagĩcibangĩra wĩra ũrĩa ikũruta. Tau mawĩra nĩ twaheanire tene. Ta rĩu niĩ gwakwa kaunti ya Nyandarua, mweri wa gatano implementation ya budget, kũheana mawĩra marĩa marutĩtwo, 81%. No rĩu ona ci 81%, twarĩ thutha na mĩeri igana 3. Mĩeri 3. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, wĩra nĩ mũrute no mbeca tũtirĩhĩte. Rĩu mbeca icio ithiaga igacoka igacoka, rĩu ciahota gũka mweri ũyũ, wiki ĩno tũhe mbeca igũka hihi mweri ũrĩkũ, no na cioka wiki ĩno rĩ, nĩ tũgũkorwo tũhũthĩrĩte mweri 30 budget ĩkĩhingwo. Tondũ ta rĩu nĩ tũrerirwo already computer nĩ cianjĩtie kũgwa. Ĩ system ici cia kũheana mbia. Tondũ ĩracoka thĩinĩ wa mbeca nĩ icoke rĩu thĩinĩ wa rĩu treasury. Rĩu makaneana, no already system nĩ yanjĩtie rĩu kũgwa, tondũ ĩkinya mweri 30 ĩhinge. Ũgakora mbeca harĩa COB nĩ yugĩte atĩ nĩ yarekereria mbia, no na itakinyĩte kaunti, macini ĩrĩa ĩka atĩa? Ĩkahinga. Wa rĩu wahota kũigua magavana nĩ Kenya ng'ima makĩrwo ĩ gavana ũrĩa ndanatũmĩra mbeca nĩ iracokire treasury, gavana ũrĩa ndanatũmĩra mbeca nĩ iracokire treasury. No ti magavana maregaga gũtũmĩra, nĩ tondũ mbeca icio handũ hacio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ciũkaga. Tarĩu kũrĩa itokĩte na wahota kũigua nĩ cieka atĩa. Ũguo mathabu ma kũrĩa rĩ, nĩ maronania nĩ ciauma, no igũkĩrĩhwo nĩa? Nĩ mũikaraga thĩ mũkaranĩria na thirikari nene mwĩta thirikari cia matũra kuona kĩhonia? Tondũ ũririkane rĩu kwĩ mũndũ mũraheire wĩra, arutĩte wĩra. No ti mũrĩhe pending bills, tondũ no tũkũingĩra ona ũhoro wacio. Ndĩrakwĩra rĩu wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga nĩguo ũcio, na ndĩreciria nĩkĩo ũronire nĩ tũraheanire recommendation. Tũrauga gũkorwo na tofauti ya mũnene wa treasury na waziri wa finance thĩinĩ wa thirikari nene, tondũ mũnene wa treasury agĩrĩirwo gũkorwo mbeca iria cionekete, magoti marĩa marĩhĩtwo nĩ andũ a Kenya, akagaya, akaneana cia kaunti na akaneana cia thirikari nene. No ũmũthĩ ũyũ waziri wa mbeca nowe mũnene wa treasury. Ũguo nĩ hakoragwo na biasness, tondũ e waziri wa mbeca nĩ kuga arũgamĩrĩre thirikari nene, treasury nĩwe mũgai. Ũngĩkorwo harĩa e waziri wa mbeca arũgamĩrĩre thirikari nene rĩ, na nĩwe mũnene wa treasury rĩ, rora mũndũ ũcio ndangĩruta wĩra wega. Ũguo nĩ tũrecommendete na tũiguithanĩirie, motion ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na ithuĩ tũramĩsupport Council of Governors, atĩ tũkorwo twĩna mũnene wa treasury ũrĩa ũtarahusikana na maũndũ ma waziri wa mbeca, nĩgetha mbeca iria harĩa treasury rĩ nĩ cioka, nĩ ekũhota kũgaya kĩgĩna, akanengera waziri wa mbeca mbia cia thirikari nene, na akanengera COG mbia cia kĩ cia citũ cia makaunti. Hau noho thĩna ũrĩthirĩra. Otherwise, kũringana na maũndũ mahana thaa ici, nĩ hakoragwo na kwegucio kau, na hihi mbeca iria cioka cia mbere ciambaga kũnengeranwo kwĩ maũndũ ma thirikari nene. Andũ aingĩ makoria magoti namo marĩa moyagwo nĩ county, mbeca ici ithiaga kũ, ciĩkaga atĩa? Magoti marĩa moyagwo nĩ county, icio nĩcio ciĩtagwo own source revenue. Na o county, o county nĩ ĩrogotaga mbeca ciayo. Ta rĩu kũrĩa Nyandarũa, kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie devolution, makoretwo makĩrogota 230 milioni irathiĩ ũguo. Niĩ ngĩoya thirikari, ndakorire moete 470 milioni, na nĩ iteithagĩrĩria tondũ nĩ ndare harĩ budget ĩrĩa tũkũhũthĩra thĩinĩ wa mwaka ũcio. Mwaka ũyũ nĩ tũrongereire, nĩ tũgũkinyia kĩndũ ta 550 milioni, ũguo nĩ tuongerera na kĩndũ ta 70 milioni, na nĩ tondũ tũrokie tũcereirwo, nĩ tũrona mĩbango ũrĩa ĩhana. Mwaka ũyũ ũngĩ ndĩreciria nĩ tũgũthiĩ igũrũ. Rĩu mbeca icio nacio nĩ iteithagĩrĩria handũ hanene mũno, no nũĩ tũtigĩcihũthagĩra. Ona twacirogota twambaga o gũtwara akaunti-inĩ ĩrĩa ya ĩrĩa nene, ikamba igathiĩ nginya treasury, no treasury icokaga gũtũgaĩra. Tũtingĩcihũthĩra tondũ ithuĩ twarogota. Nĩ tũrogote tũtware rĩu COB nĩgetha magae na rĩu igĩcoke igĩcokereria tũgĩthiĩ. Kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ marakorwo makĩũria nĩ allocations iria iraheanwo mũno kũrĩ thibitarĩ, ngirigaca, maũndũ ma maĩ. No akorwo wagweta ũhoro wa maũndũ ma maĩ, mbeca ici ikĩmũkinyĩra icereirwo ũũ. Thĩna ũrĩa ũgũkorwo wĩho nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu rĩ, tau nĩronire thirikari nene, na nĩ thirikari itũ na tũmĩendete, thirikari ya Kenya Kwanza, ĩna mũbango mwega mũno. Nĩ ĩraria ũhoro wa seven value chain. Na value chain icio rĩ, nĩ tũrĩ na ũhoro wa pyrethrum, ũhoro wa cotton, nĩ tũrĩ na affordable houses, pharmaceuticals, nĩ tũrĩ na maũndũ mau mothe. No ũngĩrora hau thĩiniĩ rĩ, hena cotton. Cotton nĩ ũngirigaca, ĩtwo nĩ ũrĩmi. Pyrethrum nĩ ũrĩmi, nĩ ũngirigaca. No rĩu nĩguo mĩbango ĩrabangĩrwo at the national level. Ũguo nĩ kuga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna counties, tondũ gũtikĩrĩ mbamba igĩkũragio gũkũ Nairobi. Twarwo kana mahũa ma nĩ pyrethrum. Devolve. Ndĩ gũtirĩ igĩkũraga gũkũ. Ikũragwo kũrĩa kaunti-inĩ. Ũguo korwo thirikari no ĩtĩkĩre mbeca icio ciothe yũke tũnengere, ona tũnengere ta grant, ta rĩu mbeca iria ciothe ikũhũthĩka thĩinĩ wa pyrethrum, korwo thirikari no ĩtĩkĩre gũciconvert ituĩke grant, igaĩrwo kaunti iria cikũragia kĩ pyrethrum, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ raithi, tondũ tũkũhota gwĩka atĩa gũkĩmanage. Otherwise, nĩ ũgũkora thirikari na mũbango mwega mũno, no ũngĩgakinyĩrĩra harĩa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa, mũrĩmi ũrĩa wa machinani, ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ waraiha mũno. Na reke ngwĩre, devolution nĩ kĩndũ kĩega. Mũthenya ũrĩa tũgakorwo resources nĩ devolvĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire, Na nĩ irakinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega Kenya, bũrũri wa Kenya tweheire kĩega ta devolution. Rĩu hichi ĩrĩa ĩho no gũkorwo resources nĩ nini, no na icio nini ikaga kũmanĩnjwo wega ũndũ igũkinyĩra counties ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tondũ ta rĩu ũmenye rĩrĩa ndaikara mĩeri 3 Njenga itarĩhĩte pending bills, mbeca icio nĩ mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ county igĩthiũrũrũka. Ũguo ona own source revenue ĩno tũraria, korwo mbeca ici cikwamĩte kũrĩa nĩ ciũkĩte na ikanjia gũ circulate, ona own source revenue gwĩka atĩa? Nĩ kwambata, tondũ mbeca icio ciauma contractors nĩo megũthiĩ magũre ng'ombe, make manyũmba, meke maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo rĩrĩa ũrona mbeca icio irũgamĩte na gũkũ, nĩ irathũkia economy ya bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, tondũ andũ a gũcihũthĩra me county, no cikwamĩte kũ? Cikwamĩte gũkũ. Ũguo interest na maũndũ marĩa mangĩ ma economy ũrĩa ĩgĩthiaga ĩnenehete kũringana na ũrĩa circulation ya mbeca yana rĩu Kenya ĩgakorwo nĩ ĩrarũgama. Ũgakora twĩna mĩaka mĩeri 12 ĩrĩa twaheirwo nĩ Ngai ya kũruta wĩra. No Kenya ingĩenda gũkwĩra, bwana Njenga, ta rĩu tũingĩra July gũtirĩ wĩra ũkũrutwo, tondũ rĩu mwaka nĩ wahingwo. August, September rĩngĩ gũkanjĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkanjia kũruta wĩra kuma na kuo October, tũthiĩ November, December, gwĩkinya ningĩ mweri wetatũ mbeca nĩ cianjia gũcere ciacerwo, ningĩ wĩra nĩweka atĩa? Nĩwarũgama. Ũgakora inaia mĩaka mĩeri 12 no nga tũrutaga wĩra ta nuthu mwaka, maybe 6 to 8 months. Mĩeri ĩno ĩngĩ yothe bũrũri ũkorwo wĩtoro. Ũguo no nyende kũria thirikari nene kũhetũkĩra treasury na andũ arĩa othe madira na maũndũ mau na economy na whatever, mecirie ũhoro wa policy ĩyo, tondũ nĩyo ĩracokia ũhoro wa economy ya Kenya na thutha. Na rĩu ũmenye ya affect makaunti, nĩ affect nginya kũrĩa rũgongo, kũrĩa rũgongo gwacerithĩria gũgathũkia gũkũ kĩanda. Ithuĩ rĩrĩa twĩ county, na nĩ wega ũrĩa gavana wakwa kũrĩa Thank you. Nyandarua na ningĩ ona gũkũ mwena wa Kiambu. Ithuĩ rĩrĩa twĩ county tuonaga maũndũ manene maroka na tũgacokia ngatho, tukauga rĩu nĩ kũrĩ handagwo mbamba, nĩ gũkũhandwo mahũa ma beniko, rĩu ona ciana citũ irĩthomaga mabuku, tondũ library nĩ yoka. No nĩ maũndũ marĩa thirikari nene ĩramũrehera inyuĩ, ĩka devolve kũrĩ inyuĩ, nĩ mũgĩaga na kanya ga gũkorwo mũgĩikarania na thirikari nene na thirikari cia county mwĩ ta COG, mũkagĩa na mĩario atĩ haha nĩ tũkũhota, haha tũtikũhota? Nĩ tũkoretwo na mĩario. Ta rĩu mwaka ũyũ nĩ tũrarĩ na summit ĩrĩa yagĩchĩirwo nĩ His Excellency the President. Reke njuge summit ĩyo yarĩ njega kũringana na magavana marĩa twarĩ namo mararĩ ho mbere. Nĩ maugire ĩyo yarĩ njega tondũ twaikarire Naivasha thikũ 2 na president ndeherire hau, aikarire hau thikũ icio 2, 48 hours aikarire hau. Nĩ tũgĩikara hau tũkĩmwĩra maũndũ mothe marĩa tũrona marahinyĩrĩria counties. Na reke njuge nĩ arespondire na nĩ tuonire change. Ndakwĩra kũringana na magavana marĩa mararĩ ho, tondũ matwĩraga mbere ĩyo ona gũtirĩ mũndũ wamaragĩria, gũtirĩ mũndũ wacugurĩkaga. Ũguo reke tuge mwaka ũyũ hena ikinya rĩkinyũkĩtio rĩa kũrehe meciria ma national government na counties hamwe. Na kĩrĩa tũrenda kũria na nĩ tũrahinyĩrĩria mũno nĩ atĩ thirikari nene ĩtĩkĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa functions iria ihetwo counties igaĩrwo mbia ciacio irũmĩrĩre, tondũ ũguo nĩguo katiba yugĩte. Katiba yugĩte money to follow functions. Okorwo nĩ ngirigaca. Ĩĩ, akorwo nĩ mbeca ciao. ngirigaca. Na ndĩragĩciria hihi no ũrĩa mũndũ mwana akĩreragwo ĩ, agakĩrekwo akũre higi nĩgetha amenia magego rĩ, agĩke atĩa? Rĩu no nyende njĩre thirikari atĩrĩrĩ, kaunti rĩu nĩ tũkĩmeretie magego, mbeca cia ngirigaca ingĩrehwo nĩ tũkũmanage na nĩgetha thirikari nene ĩtũteithĩrĩrie na gũthondeka policies. Nĩ tondũ nĩ tũkwenda policy iria iragavana ngirigaca nĩgetha ikate across county ciothe, nĩ tondũ bũrũri tũkĩrĩ o ũmwe. No mbeca na implementation, ko no metĩkĩre gũtũnengera 100% ya implementation, no policy magatũrehe magatũrehera nĩgetha twagĩkorwo standard ya indo iria tũra produce na maũndũ mau mamondarĩtwo nĩ national government. No implementation nĩ ũrĩa mbambe ĩkũhandwo, mahũa mekũhandwo, waru ikũhandwo na maũndũ marĩa mangĩ. Tondũ ta rĩu niĩ kũrĩa Nyandarũa ndĩna solution ĩngĩteithia bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ importaga 12 million tons cia cukari every year, tondũ kũringana na ũrĩa tũkoragwo tũproducĩte tũtiganagia ũguo, no nginya cukari ũrĩkwo atĩa. Nyandarũa across ĩna 20,000 hectares cingĩkũra sugar beet. Na sugar beet nĩ ĩkĩtwo research nĩ State Department ya Crop Production, na ĩkoneka no ĩproduce cukari stronger gũkĩra ona waigua. But can I tell you, gũtirĩ handũ ũhoro ũcio ũraruta wĩ ũraruta wĩra. No korwo mbeca ici cia ngirigaca nĩ ithuĩ twĩ nacio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩramenya ũrĩa tũgwĩka. Ta rĩu niĩ gwakwa handũ ha maũndũ mamwe ingĩtwara mbeca icio harĩ sugar beet, na naigua nĩ ngũhota kũ produce cukari ũkũigana andũ a Coca Cola, ũkũigana andũ a Kenya Breweries, handũ ha metie cukari na kũu nja, makorwo Nyandarua nĩyo ĩrama supply na cukari. Noguo mawĩra maya tũrauga ciana itirĩ nĩ moneka. Rĩu nĩkĩo tũrauga nĩ tũkwenda tũkinye handũ rĩu andũ metĩkĩre atĩ ti itherũ bũrũri ũyũ witũ rĩu nĩ mũgima. Devolution ĩna mĩaka 10 na tũrathiĩ mweri wa ĩnana devolution conference, na maũndũ mau nĩ tũgakĩmauga, tondũ ndĩrathondekire CIDP ngamĩra launch Wednesday, no ngagĩkorwo ndũkĩrĩ wĩra ũgagĩũka. Na CIDP ĩyo nĩyo kũ implement manifesto yakwa ya Badilisha, ĩna maũndũ mega mũno. No nĩ tondũ function iria niĩ rĩu njerekeire kũrutĩra wĩra icio cia ngirigaca, mbeca nacio ci mwena ũrĩkũ, ũgakora rĩu CIDP ĩyo nĩ ĩgũthiĩ cycle ya mĩaka 5, no kĩrĩkĩrĩrio ũkona ndĩna hit harĩa ũkwendaga. Ndĩrenda tũikĩrie na nĩ tũgĩcokereria nĩ tũkũingĩra mũno na hau hegiĩ CIDP na maũndũ marĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka kũrĩa Nyandarũa, na wagi kana woneki wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tondũ nĩndĩrona andũ aingĩ mũno haha. Ũyũ arauga geithia gavana witũ mũno na ũmwĩre nĩ aratũtwara wega na empowerment, kũhe ikundi mbũri, ngũkũ, ng'ombe. Nĩ Ann wa kuma kũrĩa Shamata, na nĩ nyingĩ mũno haha tũgũthiĩ tũkĩũragia nĩ Tũgire ndĩrona. No nginya twĩkĩre watu pesa mfukoni. Tũikĩria hanini tũke haha nĩ tũkwaria ũhoro wa CIDP na tũrĩũrania ũndũ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills. SMS iria ndĩrona nyingĩ mũno haha nĩ ciĩ tũkarĩhwo rĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ongea na mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama, kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo, boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanaye Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Eh, ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Wĩ mwega shabiki wakwa, niĩ njĩtagwo Linus Sudi. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Nĩ Wega ta rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine atĩ wĩna 275,000 wĩna broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti very prime cia 50 by 100 iria iretwo Amani Gardens Nakuru. Broti ici ciĩ Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, ndagĩka 20 kuma Nakuru Town na ciĩ mita 500 kuma Ramine. No ũrĩhio kahora na mĩeri 3. Site visit nĩ o Wednesday na Saturday. Hũra thimũ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ, hũra thimũ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Mũrĩmi gacĩrithia ũrĩmi o hamwe na biacara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria arĩmi na ahũri biacara kũmahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biacara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709 692 000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives. Prachi nĩkĩ ũreka gũkũ? Rĩu mwoka kũgũra indo na Landbill? Haiya, Prachi, Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndawa icio ciĩna molecule different, cirateithia kũrũa na tuta, leaf miner, ũgakora gũtirĩ gatambi ona kamwe gũkora mũgũnda gwaku. Atĩ bamĩrĩ ya Ramona nĩ marathire Hawaii? Ona mahira. We nĩkĩ ũrauga? Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Governor, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno marauga, "Tell governor we admire his style of leadership, happy with his war against alcoholism." Mike Geithia Badi ngwĩciria nĩguo magwĩtaga, no mwĩre nĩ ngatho nĩ gũtũhe mbũri na ng'ombe Shamata, mena MC gĩtawa, asante sana Kimani wa kuma kũrĩa Shamata. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno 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 ũrorio haha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills. Ndĩrona mũndũ harĩa njũria governor about the pending bills. He ũngĩ ũrauga pending bills are a serious problem in Nyandarua. Let him tell us wĩna kĩgĩna gĩa 249 na koria kwĩna pending bills cia 1.08 pending billion pending bills. Kĩũria gĩkĩ kĩa pending bills nĩ kĩrorio mũno mũno, mheshimiwa. Reke ndĩmacokere njuge atĩrĩrĩ, andũ a Nyandarua matikagĩe na wasiwasi, nĩ tondũ pending bill nĩ tũracicugurĩkĩra. No ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩgĩa na pending bills, rĩrĩa ndokire ndakorire policy ĩrĩa yathiaga na mbere ti njega, tondũ ndakwĩra factually, mwaka ũcio ndaingĩrire, mbeca iria ciarogotetwo cia own source nĩ milioni 470. No rĩrĩa mathondekaga budget ihinda rĩa estimate mekĩrire 990. Ũguo nĩ kuga atĩ maugĩte nĩ makarogota 990, makĩrogota 570, 470. Ũguo hau hena mawĩra maheane ma milioni 500, no itirĩ mbe itirĩ mbeca. No andũ acio matikamake, nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndamarĩha. Na ũngĩrora rita mwaka ũyũ rĩu ndĩrathiĩ ngĩrĩhaga mawĩra marĩa ndĩraheana manini, na ngacoka ngarĩha mau ma maheanĩtwo, no maheanirwo hena exaggeration. Ta rĩu ugĩte nĩ ũkarogota bilioni 1 rĩ, ũcoke ũrogote 400 rĩ, na nĩ ũheanĩte wĩra mawĩra ma milioni magana maigana. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ acio makirĩrĩrie tu, tondũ rĩu tũrathiĩ tũracoka na thutha, tũkoya mbeca icio na tũkamarĩha, no tũrathiĩ na mbere na mawĩra marĩa mangĩ. Njoke ndĩmere acio marauga hihi kwĩna mbeca ciĩho, thikũ ici bũrũri ũrutaga wĩra na kĩndũ gĩtagwo IFMIS system. Gũtirĩ handũ ithuĩ tuonanaga na kĩ. Ũguo rĩrĩa mũndũ aheo wĩra, ũingĩragio system-inĩ. Waingĩrio system-inĩ, ũkarutĩrwo LSO, waneo LSO ũgathiĩ ũkaruta wĩra, warĩkia ũgoka ũgekwo inspection, ĩkaingĩrio tena system-inĩ, ĩkanjia process ya kũrĩha. Rĩu process ĩyo ĩtarĩkĩte, mũndũ ndangĩrĩhwo, tondũ no nginya process ĩrĩ, tondũ computer noyo ĩkarĩha, system noyo ĩgeka atĩa. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrona ta rĩu thaa ici nĩguo hihi COB mekũririce mbeca icio mũthuri ũcio arauga, icio milioni 200. Mangĩririci ũmũthĩ milioni 200, wĩra witũ nĩ kũingĩria maũndũ system-inĩ, no rĩngĩ mweri 30 rĩ, system ndĩgakorwo ĩrĩkĩtie kĩ ĩkinyĩte mũico, na hau nĩho pending bill ciũkaga. No mũndũ ta ũcio ndagĩrĩirwo kũmaka, tondũ nĩ system yahinga na nĩ mbeca iracereirwo gũka. System yahinga, immediately yahingũra, no kũrĩha tũkũrĩha, tondũ ũguo nĩguo gwĩthiaga. Ũguo pending bill, arĩa mena ciana hau thutha, ndamwĩra kĩrĩa ciũkĩte, mwahetwo wĩra hatarĩ mbia. Rĩu nĩ mbia tũretha nĩgetha tũrĩhe, no nĩ tũkũrĩha pending bill yothe genuine, mũndũ akae kũgĩa na wasiwasi. Tiga rĩu iria ingĩkorwo ĩtarĩ genuine, na ĩrĩa ĩtarĩ genuine tũmeraga ĩno ndĩngĩrĩhĩka tondũ nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna, tondũ EACC na kĩ matingĩtĩkĩra raini ĩrĩkũ, na tũgakĩmera ũthiĩ ũbange, rehe marũa marĩa matarĩ ho, yatuĩka yogĩra tũkarĩha. Ũguo nĩ ndera andũ a Nyandarũa nĩ hararĩ na thĩna, no tũgĩthiĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ thĩna ũcio nĩ ũgũthira, tondũ tũretha mbeca cia kũmarĩha, no mahetwo wĩra o rĩrĩa hatarĩ na mbeca irĩkũ, hatarĩ na mbeca icio. Wauga Wednesday wĩna nĩguo ũra nĩguo ndĩra launch CIDP, CIDP ya mũbango wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩa ĩratongorio nĩ Badrisha na deputy wakwa Bwana Mathara na aikari othe a Nyandarua. CIDP toro kĩũĩ nĩ mũbango ũrĩa tũrakenda gũtwarithia maũndũ thĩinĩ wa function icio ngũkwĩrĩte cirehagwo kũrĩa, nĩ tũcibangaga tũkona ta rĩu ũrĩa tũkũhe andũ aitũ maĩ. Rĩu nĩ tuonanĩtie nĩ ndemu irĩkũ tũkũruta ndoro, nĩ ndemu irĩkũ tũkwenja, nĩ mboho irĩkũ tũkwĩka atĩ, nĩ cora irĩkũ tũgwĩkĩra, nĩ mĩberethi na network iria tũgũgĩthondeka, na tũgĩkaga ũguo tũnyitanĩire na thirikari nene. Ta rĩu thĩinĩ wa thirikari nene nĩ kuma ndo ya thirikari president nĩ okĩte Nyandarua maita matano nĩ ũndũ wa uhusiano ũrĩa twĩ nake wa hakuhĩ, na akamenya wega Nyandarua nĩ atigĩtwo thutha, Nyandarua nĩ marginalized, na nĩkĩo tũtirĩ university, nĩkĩo ũrona headquarter itũ nĩ yathire mwena wa Laikipia. Ũguo ona nĩ hĩndĩ tũraka nyũmba cia headquarter, gavana ikaraga kanyũmba ũguo, nĩ tũraka wabici. Mathĩna mau nĩ matuĩkire clear harĩ president, na nĩkĩo aroka maita maingĩ. Na ta rĩu ũhoro wa maĩ thĩinĩ wa list ya ndemu iria 50 igwakwo thĩinĩ wa Kenya, ndonire list ĩyo ndemu ya mbere nĩ ya Nyandarua ĩtagwo Pace Dam, nĩ hakĩrĩ ĩngĩ ĩtagwo Marewa na ĩngĩ ĩtagwo Kĩnja. Gũkĩhũpu thũ citũ matigwĩthi ningĩ macenjie marute Pace mamĩcokie thutha, tondũ ĩ harĩa mbere. Rĩu mĩbango ĩyo no nginya tũrore tũtigĩrĩre atĩ, tondũ ta rĩu andũ arĩa manyuaga maĩ ma mĩberethi Nyandarua matikinyĩte 40%, na nĩ wendo witũ tũmambatie nginya 70%. Rĩu mũbango wa maĩ wothe nĩ tũkĩonanĩtie thĩinĩ wa CIDP ũrĩa tũgeka. Akorwo nĩ ũhoro wa mathibitarĩ namo nĩ tuonanĩtie ũrĩa tũrenda, twĩna thibitarĩ igĩrĩ cia level 4, tũtirĩ ona ĩmwe ya level 5. CIDP nĩ ĩronania makinya marĩa tũgũkinya nĩgetha tũgĩe na thibitarĩ narĩ ĩmwe kana igĩrĩ cia level 5, na tũkona icio ici ingĩ ciothe sub county ciĩna level 4. Makinya mau nĩ tuonanĩtie, na ũrĩa thibitarĩ citũ iria ikoragwo na ndawa, makinya mau nĩ tuonanĩtie, na tũkuongerera aruti a wĩra, ũrĩa tũgwetha mbeca nĩgetha tũhote kuongerera aruti a wĩra nĩ cionanĩtie. Akorwo nĩ ũhoro wa ngirigaca, Nyandarua nĩ ndathime na ũhoro wa ũrĩmi. Akorwo nĩ ũrĩmi ũrĩa tũkuongerera, ta rĩu Nyandarua twĩna thĩna mũno wa waru cia Nyandarua nĩ ciarwarire, na hau nĩho tũrenda thirikari nene yũke ĩtũteithĩrĩrie. He mũrimũ wĩtagwo gathuri, na mũrimũ wĩtagwo gathuri tondũ nĩ ũnyitĩte waru cia Nyandarua, nĩ tũrera mũndũ andũ a wendi mwega na thirikari nene tũteithanie tũkũra na mũrimũ ũrĩkũ, tondũ Nyandarua ĩngĩ ya kũproduce waru ti Nyandarua ike gũkorwo na thĩna, nĩ bũrũri wothe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ food basket, nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa waru. Rĩu nĩ tũrauga thĩna tũkĩenda thĩna ũcio, na no tũrakĩonania thĩinĩ wa mĩbango witũ wa mũrutĩre wĩra ũrĩa tũrenda gũthiĩ tũhũrane na mũrimũ ũcio. Twĩna kĩganda gitũ kũrĩa Njororoko kĩa clean seed production. Yes. No rĩu tũkaga hinya wa kũproduce mbegũ icio njega na njĩra nene. Ũguo thĩinĩ wa mũbango ũrĩa twĩnaguo mwaka ũyũ nĩ tũkuongerera mbeca hau nĩgetha tũhote kũruta rĩu mbegũ ingĩ clean cia waru, nĩgetha tũtigane na ici ndwaru, twanjie kũndira na kĩ na mbegũ. Rĩu mĩbango ĩyo ĩkĩrĩ ho, ũhoro wa youth aitũ ũrĩa tũkuongerera mawĩra. Ta rĩu ndĩrakwĩra he mũgũnda wĩ haha Magumu wa ĩka 65, na twĩna mũbango wa kũũgũra ta thirikari. Ndĩna investors marenda gũka gwĩka manufacturing hau, na ona kũrĩa angĩ marenda gwaka thibitarĩ ya level 6, handũ handũ mathiage India, tekinoronjĩ iria ciothe cia India tũkorwo twĩna cio kũndũ kũrĩkũ. Rĩu mĩbango ĩyo yothe no tũkũrutithania wĩra. Ndakwĩra ũhoro wa sugar beet, twĩna mũbango mũnene mũno Ona thaa ici ũhoro wa sugar beet harĩa tũikarĩte thĩ nao rĩu thaa ici nĩ memorandum of understanding ĩrandĩkwo ya tũmĩthome na kaunti ya tũ witũ amĩthome tuone tũkũrutania wĩra tũngĩiguithania twanjĩrie ũhoro wa sugar beet mawĩra nĩ mekuongerereka Nyandarua na mathĩna ona ma mbeca nĩ megũgĩcoka thĩ. Ũguo nĩkĩo twĩtĩte andũ a Nyandarua othe, nĩ twĩkĩte public participation, tũkoria andũ aitũ ũrĩa mekwenda mangĩenda twĩke, na tũgakĩmera mbeca iria twĩ nacio nĩ ici, na rĩu nĩ magoka Jumatano nĩgetha tũmatarĩrie ũyũ nĩguo mũbango rĩu ũrĩa twĩ naguo, nĩgetha rĩrĩa tũraruta wĩra nĩ marĩtũroragĩra. Rĩu nĩ ta kĩgeranio tũreka, twamahe Wednesday, rĩu nĩ moya kĩgeranio gitũ, rĩu marĩthiaga magĩtikaga ĩĩ nĩ maugĩte nĩ megwĩka ũũ, magagĩkĩra tiki, magagĩkĩra tiki, tondũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere no nginya ũkorwo ũkĩna mũndũ ũrakũrora. Kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ĩgũkũhe nĩ gĩgũkinyithiria kĩoneki kĩu gĩaku gĩa CIDP? Kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ tũrũngĩrwa CIDP itũ ĩ igũrũ gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa tũkuona. Rĩu no wega ũkaĩmu haya, tondũ nake Ngai nĩ okaga ona gũkũ gatagatĩ, no ũthiĩ ũcemanie na grant. No kĩrĩa very important, bwana Njenga, nĩ atĩ ũngĩkorwo na wĩna kĩgĩna kĩnini no ũkĩhũthĩre wega ũrĩa kĩagĩrĩire, no gĩkorwo na results njega gũkĩra mũndũ wĩna kĩgĩna kĩnene. Ta rĩu gwĩ kaunti ciheagwo nginya 1 billion, na kũrĩ na thĩna mũnene mũno ũngĩthiĩ kũu, kũrĩ angĩ maheagwo, no nĩ ũkora kaunti ta Nyandarua tũraheo mbeca nini mũno, no nĩ tũrageria mũno ũrĩa tũgũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gũcirutithia wĩra, na ithuĩ enyewe tũkerutĩra ũtukũ na mũthenya. Tondũ niĩ na mawaziri makwa tũcemanagia o Monday kũ review wiki ĩyo yathira, nĩ atĩa kũrekĩkire, nĩ ha tũrekire wega, nĩ ha hararĩ horu, nĩgetha tũkĩingĩra wiki ĩno ĩngĩ tũgakorwo rĩu twĩna mũbango mwerũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũteithĩtie mũno, na nĩkĩo wonete Nyandarua ndũiguĩte inegene rĩkoragwo kuo. Ona ta rĩu we nĩ ũĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya mbura, ndũrĩ ũrona bara ĩikĩtio social media-inĩ ĩtaragereka, no tũgeretie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa kũrutithia mbeca icio nini. Tondũ ta rĩrĩa ndokire nĩ ndanyitire macinarĩ ikoragwo ho, tũgĩcithondeka, tũgĩciĩkĩra spares njerũ na tũgĩciĩkĩra kamũbango kerũ, na still no tũrenda gũtwara ũndũ ũcio level ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩria andũ aitũ. Tutanaikĩria nĩ ndona andũ makĩarĩria mũno ũhoro wa ũrĩmi, na ũndũ ũmwe maroria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pyrethrum. Makoria tũkwanjia rĩ, na he ũmwe ũroria, thank you for the program, tũgeithĩrie gavana mũno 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 mũno. Mũrie project ya pyrethrum makanjia rĩ, na kana ithuĩ twĩ nja wa Nyandarua no to benefit. Ũcio ũngĩ akauga, Mr Njenga, governor nĩauga nĩauga ũhoro wĩgiĩ andũ, nĩauga andũ mahande pyrethrum, akoria thoko ya mahũa macio ĩkũ. Mũndũ gwĩtwo Mũcori wa Kanjuĩrĩ. Asante. Nĩ eka wega tondũ mũthĩ nĩ waigua ndatinda Kanjuĩrĩ twĩna mheshimiwa Gacino, nĩ ũmũĩ na nĩ arakĩruta wĩra mwega kũu. Nĩ thiũrũrũkĩte mũno, ta rĩu wiki ĩno ĩrathirie ndĩrarĩ Camata, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Mbũyũ, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ndogino, ndĩrathiĩ Rũriĩ, ndĩrathiĩ Kanyĩrĩrĩ, na kũndũ kũu guothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩroiga, ndĩrera andũ mahande pyrethrum, tondũ nĩ wamenya we niĩ nawe rĩu nĩ tũgũcemanagia na ũhoro gũkũ gĩthi nĩ ndawa ici irakoragwo ho cia synthetic, rĩu nĩ ibanĩtwo hakuhĩ thĩ ng'ima. Ta Europe, America, ndũngĩhũthĩra ndawa icio. Ndawa iria irendekana nĩ cia pyrethrin na irauma thĩinĩ wa pyrethrum. Ũguo nĩ tũfocusĩte tũkona atĩ mũmera ũcio nĩ gũtũteithia handũ hanene mũno. Nĩ ngoretwo na investors magoka nginya wabici gwakwa kũrĩa Nyandarua, na tũgaikara thĩ nao na makanjĩra atĩ merĩndĩ gwĩka uptake. Ona tũngĩhanda Nyandarua tũkoragwo na kũrĩa kũngĩkũra hihi nĩ ta ĩka ta ona ta 10,000, marauga ona tũngĩhanda ĩka 10,000 nĩ mekũgũra mahũa mau mothe. Na nĩkĩo itarĩ na guoya ngĩra andũ a Nyandarua tũhande rĩu pyrethrum. Kiro ĩmwe rauma kuma ciringi 250 nginya 300. Ngakĩũria angĩkorwo 4,000 wĩna 4,000. Koguo thoko ĩho. Thoko ĩho. Ona ta rĩu harĩ andũ tũrĩkanĩire atĩ ndakinyia ĩka 2,000, ndetareke ngũmakie njega, na harĩa mbere twahandaga pyrethrum rĩ, Nyandarua yakinyĩtie ĩka 4,000, no nĩ ũndũ wa Andũ ũrũgamĩrĩri mũru rĩrĩa marakarire rĩ, ciaikũrũkire nginya ĩka 130 nĩo mararĩmaga. No kuma rĩu ndanjĩrĩria na mũndũ ũcio rĩu nganjia arĩa menye twanjĩtie o rĩu tũkinyĩtie ĩka ta 700, nĩ tũkinyĩtie ĩka 700 andũ arĩa mahandĩte Nyandarua ng'ima. No tũrendwo ĩka ngiri cigana? 2. He mũthũngũ kũrehe factory kũu, ena factory ya Thiriva, no arauga twakinyia ĩka 2000 nĩ ekũrehe factory Nyandarua. Already mũgũnda nĩ njethete harĩa factory ĩgwakwo. Nĩkĩo ndĩrathaitha andũ metĩkĩre kũhanda nĩgetha tũkinyie ĩka 2000, factory ĩrehwo hau, ciana citũ cione mawĩra, tũtwarage handũ hakuhĩ, na onao makonaga biũ ũrĩa wĩra ũcio ũreka atĩa, ũrathiĩ na mbere. Ũguo niĩ ndĩrenda kwaciũ andũ a Nyandarua, na ti Nyandarua ika, kũrĩa guothe climate ya pyrethrum ĩkoragwo, nĩ ngwenda andũ rĩu mahande. Na ta gũkũ Mount Kenya, ngĩaria ta gavana wa Mount Kenya, secretary wa Sereb, njĩre andũ a Mount Kenya na kũrĩa gũkũ Rift Valley, a Moro naku, tũhande pyrethrum, tondũ pyrethrum nĩyo ĩgũkorwo ĩ game changer. Na ũcoke ũririkane thĩinĩ wa value chain ya ngũkwĩraga cia thirikari nene, harĩa thirikari ĩrenda gũikia mbia kũmwe nĩ pyrethrum, leather, cotton, pharmaceutical na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo ũngĩona handũ thirikari nene ona ĩraikia mbe nĩ ĩkĩte research ĩkora nĩ kĩ. Ũguo niĩ ngwĩra andũ a Kenya metĩkĩre tũtuĩke the global leader a pyrethrum. Kwanjithia ndagĩka ĩmwe ndenda tũikĩrie, tũgĩe na matemo ma mohoro, tũgĩcokereria tũkũingĩra mũno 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 ona ũndũ wĩgiĩ ũrĩa ũreka na yuthi. Nĩ ndona makĩaria mũno ũhoro wa tũgeithĩrie mheshimiwa mũno, na nĩ tũrakena nĩ ũrĩa arahũrana na njohi cia ibango. I'm a parent and we are happy. Mũndũ ũretwo Gaciĩ kuma Nyandarua, asante sana. Nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni, o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town, nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. The race is on. The engines are racing, gear switching, and the crank is shafting. The crowd is screaming, feet following, eyes following. The air is vibrating. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Top Care Lawns Kenya. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lawns. Ene ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega tũgagwĩkĩrĩra ngĩ perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Step by step, every day, practice so. Mami wa mũndũ nĩ oĩ bata wa mũtugo mwega ta breakfast ĩna camera ateithia mwĩrĩ na ĩna blue band o mũthenya ĩihũirwo nĩ omega 3 na 6 na mayo marĩa arabatara. Step by step, band kũrĩ ũtorania wao o mũthenya o mũthenya. Niĩ ndanyitirwo ndĩna mĩaka 25 ndĩna 36 na nĩ nyonaga no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũrĩra njera na ndikoragwo na mũthenya no ngoreria atĩ mũthenya ũyũ no ũkinye na nduĩke wa kuma njera. Nĩ njiguaga ndĩna ihinda iritũ. Marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ kũrĩ na haho itũũra-inĩ rĩa Salama Mpeketoni kaunti ya Lamu thutha wa andũ atano kũũragwo ũtukũ. Hatutaki na mimi sitaki tuwe watumwa ya watu. President augĩte nĩ ekũnyihia ngombo cia nja wa bũrũri nĩguo kwĩyeherania na ũkombo wa mathirĩ. Ikundi itarĩ cia thirikari nĩ ciũrĩtie thirikari ĩtige kũhũthia gĩthomo na ĩtũme mbeca mathukuru-inĩ. Nĩ tuonete wĩra mũnene mũno wa Ngai nĩ wĩtano wake na ũtungata ti mũhũthũ. Gĩkeno kĩu rĩrĩa ngakinyĩrwo nĩkĩo nĩngamũgoca. Na mũhunjia ũmwe wa gĩcego Kijabe kũhĩmbĩria arĩa morĩire njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia. Asanti sana. Muthenya umuthi ni nyonire president handu kanitha-inĩ auga mbeca ciothe nĩ amũikĩirie hatirĩ ciringi ona ĩmwe atarĩ ataikĩtie ya governors othe county ciothe. Ngwĩciria rĩu kĩgĩna mũkĩrĩ nakĩo. Ngwĩciria ngĩũka gũkũ nĩ ndona thimũ-inĩ atĩ he mbeca iria cirare cia mũico nĩ hĩndĩ ciariricwo. Na nĩguo ndakwĩra atĩ bũrũri ũyũ ũrutagwo wĩra na system. Tondũ ti ta mbeca ciakwa kana ciaku iria ũngiuga nĩ cioka rĩu nĩ hĩndĩ ciĩkũra COB na ciĩkũ COB nĩ kuga no nginya rĩu system ĩthiĩ na mbere yanjĩrĩrie kũ-pick maũndũ marĩa tũkũrĩha. Na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ matikamake tondũ tũkũhota marĩa mothe tũkũhota kũrĩha nĩ tũkũrĩha. No rĩu gwĩkinya mweri 30 macini ciagwa kĩrĩa gĩkahingĩrĩrio rĩu tũtirĩ na choice. Na nĩkĩo tũroria thirikari nene we nĩũĩ wiki ĩmwe thiru tũraugaga thirikari ĩna bilioni citũ na ite. Na rĩrĩa wera mũkenya macini yagwa nĩ kũmaanisha nĩ system igatiga kũruta wĩra kana igatiga kũruta wĩra. Nĩ katiba yugĩte ũguo wakinya mweri 30 mwaka wa thirikari nĩ wathira. Ũguo mwaka wa thirikari wathira yagĩrĩirwo ĩhingwo tondũ ũguo nĩyo sheria. Rĩu kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mweri ũmwe mũthiru twarĩ na thirĩ wa mĩeri igana mĩeri 3. Thaa ici nĩ wega nĩ twakena ũguo president auga rĩu nĩ aririsi mbeca. No kĩrĩa cieka nĩ kũriricwo ciariricwo gũtarĩ na kĩ na mahinda. Na nĩkĩo rĩu thaa ici andũ aitũ matirakoma nginya mawaziri na kĩ marara wabici makĩrutithania maũndũ mau nĩgetha tuone nĩ twarĩha mbeca nyingĩ o ta ũrĩa gweka atĩa gwahoteka. No tũkĩũrie thirikari nĩ mwaka ũcio ũngĩ. Mwaka ũyũ no tũkiuge hihi tondũ nĩ hĩndĩ president tũragĩkorirwo aingĩra na nĩ arakiugĩte we ndegũkomba mathirĩ aretereire ucuru ũkĩrĩhwo. No rĩu mwaka ũcio ũngĩ no twende kũũria mbeca igokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na gũtigakorwo na complain ya mbeca gũcoka kana mbeca gũtuĩka atĩ harĩ andũ maraigĩrwo. No kwa ihinda rĩrĩ tũkũng'eng'ana ũtukũ na mũthenya haha tũkũhota no ndĩna ma no kwahoteka mbeca imwe ikahingĩrĩrio tondũ naigua ona icio ta rĩu icio anĩrĩra ũmũthĩ ti nginyu ithirakinya kaunti. No rĩu rĩ ngũgĩcia tũkĩanjia rũciũ rĩ nĩ kwanjia gwĩka atĩa, nĩ kwanjia gwĩkinya no gũciatigara thikũ 4. Ĩĩ, haya, ke tũthiathie na ciũria haha tondũ nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. He mũndũ ũrauga, badilisha gavana wetu, chunguza wizi wa madawa na ufuatilie kabisa, tunakuunga mkono kazi yako. Kaguma kuma Mũrũngarũ, wĩici wa ndawa kuma mathibitarĩ ma county. Ngwĩciria we nĩ ũronire ona thaa ici national government nĩ wonire ũrĩa president arekire KEMS, andũ a KEMS othe nginya PS akĩra nĩ onire kĩũndũ kĩu, andũ acio marakĩrirwo meke atĩa, mainũke. Ũguo nĩ kuonania ũhoro wa ndawa kwanjia rũgongo nginya kũrĩa county. No rĩu county niĩ nĩ ndaingĩra o ũguo ona ngwĩciria ũcio nĩoĩ atĩ nĩ ndakorire na thĩna ũcio wĩ kuo mathibitarĩ-inĩ maitũ, na ona ndagĩthire kuo na ngĩnyita kweri ndawa nĩ ciaiyagwo na ngĩhinga marima mau, na kũrĩa hihi gũtigarĩte no ngũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthondeka ũhoro ũcio. Na njuge nayo thirikari nene nĩwe ĩgethondeke policy njega, tondũ nĩ gũkora rĩngĩ kura rũgongo nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene mũno, tondũ ndawa ta icio rĩu ndanyitaga ciyĩtwo, ndakoraga ndawa ingĩ cia nginya cia baringo ciĩ kũu, ndawa ingĩ cia nandĩ ciĩ kũu. Ũguo nĩ kuonania rĩngĩ ona ũici ũcio ona ũkĩiyagwo county bado ũici ũcio ũmwe ũrauma naku, tondũ ndawa cia nandĩ rĩ cingĩũka atĩa Nyandarua, ndawa cia baringo rĩ cingĩũka atĩa Nyandarua? Ũguo nĩ kuga ona kwĩ cia Nyandarua ithiaga kĩ ithiaga county ingĩ. Ũguo ũici ũcio ũrauma kũrĩa igũrũ, na no nyende president ũguo aragĩkĩra kĩboko ekĩre wega na ithuĩ kũrĩa tũnyitĩrĩre. Acoke policy ĩngĩ ingĩenda kwaria ũhoro wayo njega na nĩ ndikwendaga kũriganĩrwo nĩ policy ĩno ya ũhoro wa tarĩu Nyandarua nĩ kũrĩ tourism. SRC nĩo maugaga akorwo nĩ per diem iria aruti a wĩra makũrĩhwo. Ũgakora Nyandarua gũtuĩkĩte atĩ mũndũ oka Nyandarua mũruti wa wĩra wa thirikari ekũrĩhwo 3,000 per diem, Naikuru nĩ 14,000, wathi kũndũ ta Laikipia nĩ 10,000, wathi Nairobi. Ũndũ ũcio nĩ ũragĩte kaunti nyingĩ mũno, tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũruti ũrĩkũ wa wĩra ũngĩtĩkĩra gũka Nyandarua akome mũkawa wa Nyandarua kana ahũthĩre aikare kũu na kũrarĩhwo 3,000 na Naikuru nĩ 14,000? Ũndũ ũcio no nginya ũstandardizwo, akorwo nĩ per diem across the country ĩkĩrwo rĩti ĩno ĩmwe, nĩgetha rĩu mũruti wa wĩra nĩwe ũkwenda kũmenya kana ekwenda gũthiĩ Gĩthumo, mbeca iria kũrĩhwo no icio, akorwo Kanyandarua nĩcio kũrĩhwo, nĩgetha tũkĩrie kaunti iria ũrakora kaunti andũ Nyandarua maraka mĩkawa, ũgathiĩ Laikipia kwĩna mĩkawa no itithiagwo tondũ per diem yao ĩkĩ ũguo. Hau no nyende kwĩra SRC, inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga kaunti imwe nĩ ũndũ wa gwĩkĩra iwango icio cia mbeca, atĩ gwĩ kũmwe aruti a wĩra mathiĩ makoma kũu mĩkawa ya kũu mekũrĩhwo 14,000, mathiĩ kũrĩa kũngĩ mekũrĩhwo 3,000. Ũguo andũ matũraga marĩte raini mathiĩte kũ na nĩ mbeca cia bũrũri. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, ĩno nĩ taxpayers money na nĩ yagĩrĩirwo distributwo thĩinĩ wa kaunti ciothe kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngwendaga kũhutia hau. He mũndũ ũrauga, hi Njenga, ĩra gavana mũrimũ ũcio ũretwo gathuri, wĩtagwo PCN, na waumire South America. He gavana namba yakwa twaranĩrie nake. Arauga Sawa. ena kĩhonia, ena kĩhonia kĩa ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo youth, nĩ ndona haha marĩrĩirie mũno na nĩ ũkoretwo wĩ mũthitarĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrũa na njohi ici cia ibango. Youth, meciria maku ma thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ marĩkũ? Ngwĩciria nĩ tũhũranĩte na njohi mũno na ndĩrakena nĩ youth nĩ metĩkĩrĩte, onao nĩ manjĩtie kũrealize thĩna wao. Ũndũ wa mbere, ta rĩu ithuĩ nĩ tũrenda gwaka rehab harĩa Demi Olkarau, nĩgetha ũrĩa ũgĩtwaretio biũ rĩ tũkamũtwara hau counseling nake nake. No ningĩ nĩ ũiguire ndĩraheana mbũri. Mbũri icio ndĩrahe ngurubu cia yuthi na cia atumia, andũ acio matiga njohi manyitana moke nĩ tũkũmagũrĩra mbũri kana tũmanjĩrio kaũndũ thĩinĩ wa mũbango wa ũcio ndakora wa thirikari. Nĩ tũrĩ na kĩgĩna thĩinĩ wa department ya yuthi, nĩ tũrĩ na kĩgĩna thĩinĩ wa department cia ngirigaca. Ũguo twĩ tiarĩ ngurubu iria ikwandĩka proposal, arĩa mekwenda incubator cia matumbĩ, arĩa mekwenda akorwo nĩ ũrĩmi, ona kũrĩ maratwĩra tũmakomborere ĩka 5 handũ tũmahe mbegũ cio yumĩte ĩno ya kũrĩo gũkũ na maũndũ mau mothe twĩna mĩbango ĩyo. Na kũrĩa twarĩ tũkĩheanaga ngũkũ Nĩ mara appreciate mbũri, nĩ mara appreciate na kũngĩ tũraheana mĩatũ, ta kũrĩa ndũnyũ njerũ tũrĩa kũheana mĩatũ na tũmakĩre factory ya ũkĩ hau. Rĩu maũndũ mau mothe nĩgetha mũyuthi ũrĩa gũtiga njohi na akorwo etiarĩ gwĩka activity, thirikari twĩtiarĩ gũteithania nao nĩgetha tondũ nĩtũmenyete atĩ angĩ matinyuaga njohi nĩ kwenda, nĩ idleness, na nĩkĩo tũrenda tũtigĩrĩre atĩ twĩna activity. Tũnginya tweterere kwandĩkwo wabici, aca, ona mũgũnda no ũkũhe wĩra na ũgateithĩka na ũkarera family yaku. Ask our governor what action he's taking to protect public land, especially the cooperative societies that are being grabbed. Thĩinĩ wa department yakwa ya mĩgũnda nĩ tũikarĩte thĩ nao na already nĩ mathiũrũrũkĩte Nyandarua yothe, na already nĩ ndeheirwo list ya public lands iria ciothe iria ci available na iria grabbed, na nĩ ngũ forward list ĩyo kwa National Land Commission nĩgetha mĩgũnda yothe ya public ĩthiĩte moko-inĩ ma andũ ĩrikirĩmwo ĩcoke thĩinĩ wa public nĩgetha ĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ke tũingĩre thĩinĩ wa ECD, mĩbango yaku ya mathukuru maya ma ECD na arimũ, tondũ ndĩrona nginya mũndũ arauga employ all ECD teachers who are in centers. ECD nũĩ hau nĩho core mandate itũ ya county, especially he mwena wa gĩthomo, ona ti primary na ti secondary, ona ũtuĩka ta rĩu nacio secondary ithuĩ twarorire tũkĩona twaga kũmateithia ciana citũ itithoma. Ta rĩu mwaka ũyũ ndĩramahe basarĩ ya mirioni 185 iria tũkũheana basarĩ nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma secondary, ihote gũthoma university, ihote gũthoma colleges. No ECD nĩ ndĩrakorire kwĩna gap nene mũno, tondũ ta rĩu akorwo nĩ aruti a wĩra aya a kĩwango kĩa igũrũ, officers, ndĩrakorire andũ ana kaunti ng'ima. Twĩna mũbango wa kuongerera andũ 7 nĩgetha o wodi 2 igakorwo hena mũndũ ũrũgamĩrĩire, tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ kwaga ũrũgamĩrĩri. Mwarimũ araruta wĩra e wika, ndarĩ na handũ aripotaga, ndarĩ na handũ ekaga atĩa, hau hena thĩna. Na warimũ nao nĩ anini kũringana na cukuru ihana, na nĩ twarĩtie na nĩ twĩkĩrĩte budget-inĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka arimũ anini ona akorwo ti othe. Na namo macukuru nĩ tũramahe capitation, o cukuru ĩkaheagwo tũbeca twayo nĩgetha no mahote kũrugĩra ciana icio cũrũ kana no mahote gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ twagĩrĩire. Ũguo thĩinĩ wa budget ĩno tũrahĩtũkirie twĩna capitation ya mbeca tũgũkorwo tũkĩhe ECDs nĩgetha kũma motivate hamwe na arimũ na nĩgetha mahote gũthondeka gĩthomo. Njĩtĩkĩria gũcokia tu o hanini harĩa he pyrethrum, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrorio mũno nginya nĩ andũ a kaunti ingĩ. Ndona mũndũ haha nginya kuma kaunti ya Embu akiuga tũgeithĩrie gavana mũno, mũrie kana he ũndũ tũngĩhota gũka gũthomithio mwena ũcio ũndũ wĩgiĩ mahũa ma pyrethrum. No mũndũ ũkũhanda mahũa maya kũndũ agĩrĩirwo nĩ Ta rĩu kwĩyandĩkithia kũrĩa akahanda? Nyandarua, ta rĩu kũrĩa Nyandarua budget-inĩ ĩno ĩroka nĩ tũratengire mirioni 1 o wodi. Ũguo budget yahĩtũka o wodi ĩna mirioni 1 ya kũgũra mbegũ. Nĩkĩo ndĩrera aruti arĩmi aitũ o mũndũ athiĩ yandĩkithie kwa ngirigaca. He mahũa tiarĩ andũ ta Kentegra nĩ maraheana mahũa, na tondũ nĩ njũĩ matingĩheana ma kũigana, nĩkĩo tũratengire mbeca ona ithuĩ nĩgetha budget yahĩtũka arĩa mategũkorwo monete mbegũ nĩ tũkwanjia kũmahe mbegũ. Na nĩ ndĩretĩkia andũ a Nyandarua twamahe mbegũ, na nĩ andũ aingĩ mahetwo na nĩ mareyandĩkithia tondũ inyuĩ makanjuĩrĩ na makena mũno na manja nĩ mekwĩyandĩkithia iria ndĩrarĩ Kanyĩrĩrĩ na ndĩrathiĩ kũrĩa kũngĩ. Andũ othe matiramenyete ũndũ ũcio, matiramenyete mahũa mena mbeca. Ũguo ndĩreciria ũgĩthiĩ mwaka ũmwe, ũgĩthiĩ mwaka wa kerĩ, Nyandarua ĩgũkorwo ĩna ĩgũkorwo ĩ white painted na white gold. Ũguo andũ matikamake, mũndũ nĩ oke wabici ya ngirigaca eyandĩkithie mbegũ ũkũheo for free nĩgetha ũthiĩ ũhande. Na tondũ wega wa mahũa wahanda tũnini rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkahoya no icio nocio mũndũ acokaga agakahũra agakahũra ũgakĩhanda. Ũguo twĩna mũbango wa kũheana mbegũ, tũrenda andũ meyandĩkithie. Nakĩo gĩthomo kĩa kũhanda ũhandi wa mahũa, ta rĩu kũra gwakwa nĩ njarĩtie na waziri na ndĩramerire wiki ici 2 iroka ndiramenda wabici na chief officer wake na aruti othe a wĩra maume mathiũrũrũke rĩu kaunti. Ndĩramerire ona makorwo mekwenda kĩrori gĩkĩ kĩnene Gĩkĩ ta gĩkĩ ici itangathaga Safaricom nĩ ngũmane mathiũrũke kaunti ng'ima makĩraga magĩthomithagia andũ ũhoro wa kĩ ũhoro wa mahũa tondũ mau no marĩcenjia ũtonga wa Nyandarua. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrona andũ makiuga tũgeithĩrie gavana witũ na njũrĩrie ena mũbango ũrĩkũ wa sacco cia nduthi iria ikwamĩte. Nduthi nĩ ayuthi aitũ na nĩ ndakena kũno makiuga mena sacco tondũ kĩrĩa ihunjia rĩrĩa ndĩrahunjia Nyandarua inene mũno nĩ andũ kũnyitana nigetha tondũ the moment mwarĩkia kũnyitana ũteithio witũ nĩ raithi gũka kũmũteithia ta rĩu nĩ ndĩranjĩrĩirie mũbango wa financing budget-inĩ ĩno ĩho twĩna milioni 15 cia gũkombera saccos ta icio cia nduthi mahote kũiga spares mahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ na ona nĩ tũtangathĩte board members nĩo rĩu twetereire marikurutwo nigetha mbeca icio twahĩtũkia budget moneke andũ a kũrutĩra wĩra ũrĩkũ. Ũguo sacco ũcio kĩrĩa ngũmera mathiĩ na mbere na mũbango ũcio twĩna mbeca cia gũkombanĩra na tũrenda wona makomba icio mathiĩ magĩcokagia mwaka ũcio ũngĩ tũgekĩra ta milioni 30 tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra ũrĩa marakomba na magĩcokagia nĩgetha tũ support saccos icio mahote kũgũra nduthi ingĩ mahote gwaka manyũmba ta andũ ndĩronire na gũkũ na nyuki andũ a nduthi makĩte nyũmba itahana nyũmba mahote ona kũrĩma ũngirigaca ũguo already nĩ matengire mbeca icio na budget yahĩtũka mebanga wega na moka nĩ tũkũmathomithia ũrĩa mbeca ikũhũthĩka na nĩ tũkũmahe mbeca. Tukĩrĩkĩrĩria mheshimiwa andũ aingĩ rĩrĩa mekwĩrorera nĩ tũkinyĩte handũ andũ makaga mwĩhoko kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko kũrĩ eroreri. Niĩ ngwĩra andũ a Nyandarua ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ ũguo monire mahe rũtha rwa kũmatongoria hamwe na timu yakwa na ndĩkĩmere Nyandarua tũikaraga nao na tondũ ndaumaga ndĩrathiĩ kũrara Nyandarua o kũu na ona mangĩũka gwakwa rĩu niĩ ndĩna ng'ombe nĩ handĩte mahũa nĩ handĩte waru icio gwakwa rĩu kũhana tarĩ cukuru ũngĩenda gũka kuona maũndũ mau tondũ ndĩrenda maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra nĩmo ndĩrenda kũhetũkĩra no nĩ ngũkĩenda kũmenya tũgũthondeka ũhoro wa ũrĩmi nĩ tweanĩirie ũrĩmi mĩaka mĩingĩ tũgatwara hinya witũ maũndũ marĩa mangĩ ũguo arĩmi a Nyandarua nĩ ngwenda kũmera nĩ tũcokete hinya witũ hau na tũngĩgĩthondeka waru na tũthondeke mahũa andũ magĩe mbeca hatirĩ ũndũ ũkorwo wĩna thĩna naguo ũtongoria naguo hete ciana cia Nyandarua mawĩra na nĩ moĩ rĩu mararutĩrwo wĩra nĩ ciana ciao na nĩ njũĩ ciana cio itingĩkĩmaguithia tondũ nĩ andũ arĩa marerete makũranĩire nao moĩ mathĩna ma kũu onao nĩ marona kwĩna change nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua na nĩ tũraririkana nginya area ta Ndaragwa kũrĩa gũkoragwo riũa ira nĩ tũrarĩ na andũ meho na tũrarĩrĩria ũrĩa itũra rĩu nĩ ta rĩu Ndaragwa ndĩheagwo hardship no Laikipia hau nĩheagwo hardship na nĩ kũndũ kũmwe ũmwe nĩ ũmwe ũguo andũ a Nyandarua nĩ ngwenda kũmera rĩu kwĩna mwĩhoko mbeca inyuĩ nĩ ikũrorwo wega tũramũrutĩra wĩra ũtukũ na mũthenya na nĩ ndĩretĩkia change ĩyo twamerĩire nĩ mekuona barabara ndĩramerire mwaka ũyũ ũgĩthira by 2025 Nyandarua nĩ gwetha tũgethaga bara ya gwaka by 2025 mũrĩkĩtie that is an assurance na twanjĩtie na mwaka ũyũ ũgĩthira onao nĩ mekuona the change. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mheshimiwa twacokie ngatho mũno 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 no tũgũcaria rĩngĩ nĩguo tũke twarĩrĩrie rĩu CIDP ici cianjĩrĩria rĩ mĩbango ĩno yanjĩrĩria rĩ ũkorwo ũkinyĩtie ha na andũ a Nyandarua marauga atĩa. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ngũgeithie amwe makaingĩra kawaru makĩnjĩra ngũgeithie mũthuri ũrahanda mĩtĩ mũno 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 Nyandarua gwĩtwo Mĩrĩng'ũ anjangeithĩrie gavana wakwa sana. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asanti sana kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mũgĩtwarĩria SMS haha nĩ 924 ingĩhota gũcithoma ciothe no nĩ twageria kũhutia o harĩa hothe tũngĩhota. President augĩte kĩgĩna nĩ anengerete gavana othe nĩ arekereirie auga over 10 billion shillings koguo nĩ tũĩ nĩ tũgũkorwo nyingĩ tũgĩũka kũrora kĩgĩna kĩu nĩ atĩa kĩreka. Mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ manyu mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Asante. Gũra tokens cia KPLC hatarĩ.